Mwiroreri wa Television ya Kameme TV na nĩ mũthenya ũngĩ mwega ngehoka wĩna thayũ harĩa hothe ũrĩ ũgĩthiaga na mĩhango yaku ya oro mũthenya harĩa hothe ũratwĩrorera nĩ ihinda rĩa tabarĩra ya ndurumeni matũra-inĩ kũrĩa tũkoragwo tũkĩhungura matũra matiganĩte tũkanyitanĩra na andĩki aitũ a mohoro magatũmenyithia ũrĩa kaunti ciao ciregariũra na njĩra citiganĩte. Rĩrĩ mbura ĩthiĩte na mbere na gũthandana na ngehoka ona kwanyu mbura ĩno no ĩrathandana no tũrũmĩrĩre kũhĩtũkĩra Facebook ya Kameme TV Kenya kana yakwa mũndũ kĩũmbe ya Gĩcimo Joseph, Twitter @Kameme TV Kenya @Gĩcimo Joseph 1. Tukũambĩrĩria na kaunti ya Naikuru na kũrĩa thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Governor Susan Kĩhĩka nĩ matanyĩtwo gũkorwo makĩrugũria mũbango wa ũrĩa wa wĩra wa mĩaka 5 yũkĩte na ĩrĩa ĩtigarĩte. Oho mũtaratara ũyũ nĩ ũtanyĩtwo gũkorwo magĩtarĩria ũrĩa Governor Susan Kĩhĩka egũkorwo agĩkinyanĩria ciĩranĩro ciake na iria eranĩire kũrĩ mũingĩ wa kaunti ya Naikuru. Mwandĩki witũ wa Njeri wa Kariũki no ũrarũmanĩrĩra na riboti ĩno, tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa Nakuru City. Wa Njeri geithĩka tũmenyithie nĩ marĩkũ tũratanya mũthenya wa ũmũthĩ. Thengio mũno kũrĩa wa Gĩcimo noguo wagĩkorwo kĩiga ndekere thĩinĩ wa mũciĩ mũnene wa Naikuru thĩinĩ wa kĩharo kĩa Nyayo Gardens kũrĩa governor wa kaunti ĩno Susan Kĩhĩka arathiĩ na mbere gũkorwo akĩingĩra thĩinĩ wa tents citiganĩte thĩinĩ wa ministry citiganĩte hihi akĩrugũria kĩrĩa tũragĩta na kĩmonimoni county integrated program yake ya mĩaka 5 kana hihi mĩtaratara kana matanya marĩa kana project iria agĩtanyĩtwo gũkorwo agĩka thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru. Aragĩthiĩ na mbere na gũkorwo akĩrĩrwo ministry nĩ citiganĩte hihi mĩtaratara nĩ ĩrĩkũ na tabarĩra nĩ ĩrĩkũ cikĩambĩrĩirie na hihi iria citakĩambĩrĩirie cigĩtanyĩtwo gũkorwo cigĩkinyanĩrio na njĩra ĩrĩkũ. Hihi tegũte kahinda mũndũ gwĩtwo kũrĩa Gĩcimo njĩtĩkĩria ngorwo ngĩnyitanĩra na mwandĩki mũnene thĩinĩ wa kaunti ya Naikuru nĩwe ndagĩtarĩ Samuel Maura agĩtũcorere mbica ĩno ya CIDP kũrĩ mũndũ ũrĩa wacumbukia harĩa kĩanda sana hihi egũkorwo akĩmenya ũhoro wa CIDP nĩ kuuga atĩa. Karibu sana thĩinĩ wa ceceni ya Kameme TV. No gũkorwo gĩtwĩra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kĩmũreka thĩinĩ wa gũkũ Nyayo Gardens. Thengio mũno kwa marĩtwa njĩtagwo Samuel Mwangi Maura, county secretary wa Naikuru, na njuge mũthĩ twĩna gĩkeno mũno tondũ ha Nyayo Gardens ũmũthĩ governor nĩ launch document ĩtagwo CIDP 2023-2027. ĩno nĩ kuga county integrated development plan. Ĩno nĩyo document ĩrĩa guidaga development thĩinĩ wa county, nĩ yonanagia wĩra ũrĩa ũkũrutwo mĩaka 5. Na njuge document ĩno ĩroraga maũndũ maingĩ, nĩ ĩroraga manifesto ya governor, ĩkarora manifesto ya president, bottom up economic model, na ĩgathikĩria maoni ya wananchi nĩguo CIDP ĩgathondekwo. Kwa document ĩyo nĩ ĩthondeketwo kahinda kanene na nĩ thiĩte through public participation, wananchi makorio maoni yao na makaheana nĩguo document ĩno ĩgathondekwo. Na rĩu document ĩyo nĩ ĩgũkorwo ĩgĩbandwo nĩ budget ya county the next 5 years. Na njuge document ĩno nĩ ĩraheana maũndũ marĩa mothe magwĩkwo na tarĩu ngĩrora na ũndũ ũngĩ ngwenda kuga nĩ atĩ development kana manifesto ya governor ndeteire CIDP nĩguo implementwo. Kwĩ maũndũ maingĩ mũno mekĩtwo over the last 1 year no me CIDP ĩno. Njuge atĩ CIDP ĩno nĩ ĩraria maũndũ maingĩ tarĩu ũhoro wa thibitarĩ rĩ, kwĩna project ĩno ĩtagwo community strategy. Community strategy ĩno ya community health promoters ĩkoretwo flagship project ya department ya health kuma 2013 na arĩa makoretwo hau mbere mageretio magwĩka no rĩu program ĩyo nĩ ĩra-implementirwo biũ mwaka ũcio ũrahĩtũkire. Community health promoters nĩ mahetwo indo cia gũthima cinani, gũthima andũ aitũ na kũmatũma thibitarĩ, nĩ mahetwo stipend mũcara mũnini nĩguo makahota kũruta wĩra wao, na koguo program ĩno CIDP-inĩ no nĩ implementĩtwo. Nĩ ũgakora kwĩna program nyingĩ ta agriculture iria tũkoretwo governor akĩheana seedlings, maũndũ maya mothe me CIDP-inĩ ĩno. Koguo na tarĩu okorwo nĩ ũhoro wa mathibitarĩ, thibitarĩ ya Kuresoi North, thibitarĩ ya Rongai na Thubukia, sub-county icio ithatũ nĩcio ikoretwo itarĩ na level 4 hospital kuma independence, na manifesto-inĩ ya governor CIDP nĩ project icio nĩ ciekĩrirwo. Na tarĩu thibitarĩ ya Thubukia thaa ici around 80% gwakwo, thibitarĩ ya Rongai na thibitarĩ ya Kuresoi North nĩ ihetwo mbeca. Ũrĩa ndĩkuga nĩ atĩ maendeleo kana implementation ya manifesto ya governor nĩ thiĩte mwaka mũgima, no rĩu CIDP ĩno nĩ explainĩte maũndũ magwĩkwo the next 5 years. Njuge atĩ kwĩna priority nyingĩ ci CIDP-inĩ ĩno. Ngeje maũndũ ma thibitarĩ, ũguo ndauga ũhoro wa community health promoters nĩ ũndũ wa bata mũno, na ũhoro wa level 5 hospitals no nĩ icokete karia maũndũ maingĩ mũno. Kwĩna thibitarĩ ta ci level 4 thaa ici no itira provide services ya level 4. Kwĩna ũgora CIDP ĩno nĩ heanĩte wĩra ũcio atĩ thibitarĩ ciothe nĩ ikurorwo nĩguo iria ci level 4 cikinyio level 4 in terms of service delivery na staffing. Wathi okorwo nĩ thibitarĩ ta ya Njoro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoperate nĩ level 4 no ndĩkoretwo na services ciothe, ndĩrĩ na inpatient, ndĩrĩ na theater, na nĩ governor nĩ ekũheana mbeca rĩu through CIDP ĩno nĩguo andũ a Njoro mekĩrwo thibitarĩ kũu ikupo na nurses mandĩkwo.
oko ni horo wa agriculture ni kuona manifesto na CIDP ni rari horo wa support kuri arimi oko ni arimi ya Parithiram. Nakuru County is the biggest producer of Parithiram. CIDP ni aritie muno horo uyu na arimi ni makoitwo makiheo seedlings no ni eretheire ati program yo ni guthi na mbere arimi mathie makiheagwo support na seedlings ikoitwo ikiheanwo no ndungi wa bata ni aritie horo wa guconnect arimi na thoko na njeri horo wa kiganda kiria governor ethire wafadhili kuma America metagwo Kentagra ni maraka kiganda kia bilioni 2 niguo murimi arima Parithiram yake broker itigwa kumutunya akenderia andu amara process gwa kana value addition na maundu maya me across all the sectors of agriculture. Ndaigua mwina mitaratara kana mwina tabarira njega mwita kaunti ya Nakuru ya gukinyaniria makiria thiini wa sector ya ugima mwega wa mwiri hihi maundu maya ni marabatara kigina mwita kaunti ya Nakuru ri muratanya gukorwo mukiruta kigina giki kana budget yanyu ihana atia iria gukorwo igikinyaniria project ici cianyu ciothe okorwo ni uhoro wa maundu ma ugima wa mwiri ri thibitari ni iko na budget itagwo FIF Facility Improvement Fund no athondekirwo gwitikiria thibitari cirogote mbeca kiwatho na mahuthire kiwatho na maka explain no process. Thibitari citu ni irarogotire mwaka ucio urahitukire 1.7 billion na mbeca ici ni kuhuthirwo ku provide services na go ensure that thibitari ni ira expand. Beyond that, the department ya health ni allocatagwo 40% between 37% to 40% of the budget na oria revenue ira ongerereka ri noguo mako benefit more niguo guthie na mbere na ku expand project ici no na donors tumena wira munene muno wa gututeithiriria na governor yakoitwo agitha donors na magoka tuga collaborate gwĩcia ni muonete donor reto Stanmed tura collaborate nake na kwina project nyingi cirathie thiini wa sector ya afya niguo ugima wa mwiri hote kurugama so it is both internally funded na igafundwo through donor funding. Thank you. Kuri wa Gĩcumo ni ukunjitikiria na ndagika nini ngoro ngiaria na atwarithia maithikiri thiini wa mucio munene wa Nakuru ii magikora magitwira maratanya atia kuma ministry-ini ya sports kana niyo ya mathako ii ni ndurigio ni ukoragwo ukuite no rito muno kuria ukunjitikiria tu na ndagika igiri makora makiaria na hii makora makiuga matanya mautanza na jina lako na labda useme umekuja kunufaika na nini hapa. Asante sana kwa majina naitwa Clinton. But in the sports of cycling I'm known najulikana kama Thanos. So sisi kama cyclists wa Nakuru tuna promote talenta ya watu waondeshaji baiskeli. Tunataka tukue na washindi wakienda kushindana huko nje na hata kama si Kenya ikue mbali kidogo. Tumekuja hapa kubenefit na hii mradi wa serikali kwa sababu serikali ikitoa pesa kwa Ministry of Sport tunaomba pia kidogo iwekwe kwa watu wa cyclists because ile kitu wanafanya kwa community saa hizi wana promote maneno ya cycling, kila mtu akuje kwa baiskeli, at least tukue na congestion kwa barabara. So hapa kama kwa hii eneo la leo kama hii development plan tumekuja hapa kupresent our goal yetu kama kwa governor, tumwambie sisi kama cyclists wa Nakuru tunataka hii ndio by the end tukifika mwaka ujao kuna kitu imefanyikia cyclists na kila mtu anafurahia. Kwa ufupi mko wangapi cyclists na labda unaweza guzia ni mambo magapi yepi mnataka governor akuwe akiwaangalilia? Saa hizi vingi naongea hivi wale ambao nimewaandikisha kwenye hili mradi yangu wa cycling ni watu kama 253. Kila siku tunapata watu. Tungeomba sana governor angeweza atusaidie na ile mradi yote hata kama ni kits, uniform ya kuendesha baiskeli, helmet na kila kitu tutashukuru sana. Asante. Aya, thank you. Kuri wa Gĩcumo na murari wa Kameme TV acio ni amwe aria magikoragwo mari atwarithia maithikiri thiini wa kaunti ya Nakuru magikitanya ati governor wa kaunti no Susan Kihika ni akorwo akibathikiriria na kiriro kiao na hii akorwo akiambatiria taranda cio na makorwo makigunika na hii mathi na mbere na gukorwo makirehe mbeu njithi aingi magithi na mbere no horo wa gukorwo magitwarithia maithikiri. Reke gucokeria mwaro kuria riakwa ni Wanjeri wa Kariuki kuma kaunti-ini ya Nakuru. Ngatho wa Njeri kuma kuria kaunti-ini ya Nakuru na ni tugithie na mbere tukiromanagirira na ndeto iyo. Tuthie nginya kuria Uasin Gishu na kuria mehariria ma monanio ma urimi mwena wa Eldoret riu ni mambiriirie umuthi na nigetha kuhingura murango ya monanio matiganite ma urimi maria mahanikaga kundu gutiganite guothe bururi-ini o mwaka. Monanio maya mambiriirie oriri mehariria ma kimera kia uhandi wa irio citiganite mwena uyu matanyitwo gukorwo makinyita thinga. Dan Wanga ni mwandiki witu Wanga ngikorwo nurajigua tumenyithie uria guikarite mwena ucio.
kuri kaunti ino ya Uasin Gishu na mbura nä ikoretwo ikiura muno kuma iyo nginya thaa ici na nä mbura nene muno ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na oho wiki ĩno ĩroka wa gatatu ũguo nĩ gũgũkorwo na monithania ma ũrĩmi marĩa magũkorwo makĩhanĩka thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Twĩ harĩa hetagwo nĩ kĩganda gĩa Kenya Seed kĩrĩa gĩkoragwo na mbegũ itigaine iria cionanagia kana iria arĩmi mokaga gwĩka kũgũra rĩrĩa moka kuona monithania maya ma ũrĩmi thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Uasin Gishu. Ũguo Uasin Gishu nĩ ĩkaine mũno na ũkũria wa mbembe, ũguo arĩmi nĩ magũkorwo makĩheo kana magĩkorwo mena njĩra njerũ ya kũhanda mbembe na kana kuona ũrĩa magũthiĩ na mbere kuhota gukorwo magĩkũria irio na njĩra ya kĩrĩu. Na thaa ici ndĩ na arĩa marũgamĩrĩire monithania maya, umwe arĩ CEO kana chairman wa show kana monithania maya thĩinĩ wa kaunti ya Uasin Gishu na Kenya ng'ima. Kwa hivyo karibu sana katika Kameme Live uweze kutuambia hii show wakati huu itakuwa tofauti gani? Wacha tuanze na wewe alafu itakuwa na tofauti gani na show zingine ambazo zimekuwa hapo awali? Thank you, brother. My name is Bertram Mudhoka, CEO ASK, coming in again to join the chair and the team, the great team here, in assessing the level of preparedness. And I wish to say that the show is on. It's bigger and better. Indeed, we are able to open our gates even today and showcase. But of course, we run the show from the 6th to the 9th. That's next week. A big show, a good show, as I've said, large number of exhibitors, very new things, new innovations, new technologies that will be able to pick up and showcase, of course, through our various stakeholders. We anticipate about 200 exhibitors with over 250,000 visitors passing through our gates in the 4 days. And therefore, you know, we've new things that, of course, we'll be showcasing in our show. We welcome all the people of Uasin Gishu and surrounding counties to come into the show in large numbers so that you can be able to pick, you know, the new innovations, the new technologies, you know, the new ways of doing business, and of course, so that we can look at the after-sales service and, of course, improve our productivity, work on food security, you know, in the transformative agenda of the government, as well as, again, grow our businesses and the economy of this country. Karibuni sana kwa maonyesho hapa mjini Eldoret. And also, people would like to know, this is a tradition where every year we see the shows. Do you think it adds any value to farmers, and how significant is it to farmers currently? Great value it is, that I would say. And one of the key things that is that we every year we measure the volume of business transacted, you know, by the various sectors, the agriculture sector, you know, the trade sector, and therefore in terms of the movement, you know, picking up in the last 2 years, 2022, 2023, business volume transacted grew, you know, by, you know, approximately 23%. This year, 23-24, we anticipate then a growth of about 46%. Really, that is money to the pocket of the people. And therefore, it's about the advantages, the benefits that we bring to our farmers, we bring to our traders, we bring to our entrepreneurs. And we have a feedback that we get from our players, from our stakeholders. We have very positive feedback. And of course, in terms of the few things that they have told us, can you improve on this and this, we have picked. One of the key ones is really the infrastructure, the roads. We are working in conjunction with our stakeholders, the county government, Kura, just to get the roads to, you know, upgraded. In terms of the other areas, I would say we have done well, and we pick concerns every year, and we keep so that we can add value to our stakeholders. Kwa haraka sana, Uasin Gishu tuko wangapi na Dani Wanga, riboti yo ni gukorwo gitumenyithia na njira ndaya thiini wa mohoro maitu maria mekurumirira na ni ngatho aria othe magitanyite guguthoma megie urimi magikinyie thiini wa monanio macio. Cira wa athuri na atumia akoro na aria maikirio ngono mukura-ini wa Nyagathanga no urathie na mbere na kuria wakiri Martha Karua atariirie igoti imwe cia itumi njiganu na iria cibatie guteaniria wa cira uyu na mutongoria wa kiama kia NARC Kenya Martha Karua niwe uratongoria gikundi kia mawakiri gutetera atumia na athuri aya toria mwandiki witu wa Boi wa Mwangi kuma kuria Murang'a araraniria nao wa Boi ndiye cira ucio kinyite ha na kwa ndagika ino ni mariku mareyumiria.
watho ni kuira ni ku nĩ ngatho cia mwanya mũndũ gwĩtwo Gĩcimũ wĩ kũu DSM Place kaunti ya Murang'a na Thũmbĩ na Rũhuho nĩ tũrairie mwaki na tũtianangĩte kĩndũ twamũkĩria no kũrũĩrĩra wĩyathi wa Mũgĩkũyũ na ta ũguo waiga mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ igoti-inĩ nĩ rita rĩa kana gũkorwo magĩkinyio gũkũ igoti-inĩ nĩ tondũ mweri 31 wa Gatumu mwaka mũhĩtũku atumia akũrũ o ũndũ ũmwe na mbeũ njĩthĩ amwe nĩ manyitirwo me kũrĩa kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ mũkũrũ wa Nyagathanga na kuma hĩndĩ ĩyo magĩtũraga macũgagio magoti-inĩ. Ndikwenda kwaria mũno ndĩna wakiri wĩ gatũ bũrũri-inĩ Martha Wangari wa Karũa reke oke haha tũtarĩrie tondũ twetereire gũcoka igoti-inĩ nĩgetha tũkĩigue itua rĩrĩa rĩkũheanwo nĩ mũcirithania EM Nyaga. Martha Karũa, karibu gũkũ nĩ gwa Kameme TV, ngwendorore kamera ĩno hihi ũtarĩrie mwĩroreri wa Kameme TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkire nĩ maũndũ marĩkũ mwarĩrĩria igoti-inĩ na thaa ici nĩ twetereire ituĩro. Ketuge mũthenya wa ũmũthĩ arĩa marũgamĩrĩire thitango nĩ metagwo prosecution marenda kũthengia cira ũyũ no marathengia na njĩra ya ngungo atĩ mangithengia andũ aya manyitĩtwo aciari aitũ na ciana kana mbeũ njĩthĩ rũciũ no manyitwo na macokio igoti-inĩ nĩ maũndũ acu. Rĩu tũrakiuga ithuĩ nĩ twarega tũkwenda igoti rĩte thitango tondũ ĩtĩronania kwĩna ũndũ mekĩte. Katiba itũ nĩ twĩtĩkĩrĩtie gũkorwo tũgĩka kĩndũire tũkĩboya na ũndũire witũ na tũgĩthiĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ o wothe. Tũrauga atĩrĩrĩ igoti nĩ rĩtĩkĩre gũte thitango rĩtigetĩkĩre ũguo mũcirithania arauga ti mũcirithania mwene thitango ĩtĩkamwĩtĩkĩrie kũruta thitango tondũ metĩkĩrua rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ tũkũigwa mũbobio na tũigwa mũbobio gũtĩ mũndũ ũgetĩkĩra kũboya rĩngĩ na kĩndũire kana ona gũthi mũkũrũ wa Nyagathanga. Uguo nĩguo tũrauga na njĩra nguhĩ. Mũrenda cira ũyũ ndũkarutwo na section 87A tondũ marauga no maumwo thutha. Inyuĩ mũrenda ũwithindũrwo kana ũteanĩrio na section ĩrĩkũ ĩrĩa ĩkũhe Mũgĩkũyũ wĩyathi wa kũhoyaga kĩũndũire? Tũrenda ũteanĩrio biũ tondũ nĩ mũgarũ wa katiba na kwĩna watho wa gwĩtĩkĩrio ũteo biũ ũndũ andũ aya matangĩnyitwo nĩ gĩko kĩu gĩa gũthiĩ kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga kĩhumo kĩa Mũgĩkũyũ. Menda gũkamanyita rũciũ no macaririe kaũndũ kangĩ no wona mamarekia kũringana na ũrĩa mũrũgamĩrĩri wa thitango arenda nĩ kuga tũigwa mũbobio na rũciũ Mũgĩkũyũ wothe no anyitwo nĩ ũndũ wa kũboya. Ndũkĩreke ũtarĩrue banini. Ndĩraigua kwĩna macira mangĩ nĩwe kana nĩ Jeremia Kioni ũko tũtarĩrie ndaigua kwĩna macira mangĩ ta maya marathio na mbere megiĩ kũhutia Mũgĩkũyũ. Hau tũrĩ Nyĩrĩ kwĩna macira ta maya ma Gĩkũyũ kũnyitwo na gwatuĩka manyitirwo nĩ tondũ mathiaga kũhoya cira-inĩ rĩmwe na wa Nyĩrĩ na gatagatĩ-inĩ ka hau hena ngari 19 cianyitirwo mweri 31 na itirĩ ciarekio nginya mũthenya wa ũmũthĩ cirĩ na thirĩ na ene cio merekeire gũtahwo nĩ magoti. Na gĩtũmi kĩrĩa guoya ũrĩa mũnene twĩna guo wa cira ũyũ nĩ atĩ nĩ gacĩra karacario gagũka kũnyamaria Mũgĩkũyũ na twaga gũkĩra ithuothe tuge ciaigana nĩ ciaigana. Haha nĩ gacĩra karacario ta karĩa Moi ahũthĩrire akĩnyarira Agĩkũyũ kaimana. Shrine ya Gĩthũngũri nayo nĩ roirwo nĩ Ruto na merekeire kũmĩaka nyũmba iria irakwo cia kĩahinya. Shrine ya gũkũ nĩ ya ĩka 4 twĩna guoya atĩ ĩka icio 4 nĩcio mabatie gũkĩra maũndũ marĩa marauga. Na mũthia nĩ atĩrĩrĩ tũronire mũthũngũ rokire haha Nyayo Stadium na nĩ araitanagĩrĩria maguta macio tofauti yamo no augĩte aragĩrĩte kwa Ngai. Gwĩtuĩka ithuĩ tũgĩraga kũ nĩ ndũ ici twathukirie ciongo atĩ mũthũngũ oka nĩ tũkũiyũkia yũndũ no tweka maũndũ maitũ ithuĩ ta Gĩkũyũ gwatuĩka tũgũtũra gũkũ igoti-inĩ maũndũ marĩ na thoni. Nĩ ngatho mũno hihi no njarie na mũikarĩri gĩtĩ wa cira wa Kĩaga ũka mũthuri ũyũ mũira wa cira wa Kĩaga oke haha nawe tũhe kiugo kĩmwe ũrorete harĩa kũrora harĩa. Andũ manjĩtaga Kĩnyanjui wa Rũraya no kanitha manjĩtaga kana mahete title ya Canon in Anglican Church of England kũrĩa ndungatĩte ta mũtungatĩri mĩaka 30 ngĩtungata kĩgongona kĩa Mũgĩkũyũ kanitha-inĩ. No gĩtũmi gĩkĩ gĩtũrehete igoti-inĩ ũmũthĩ na mangĩ maingĩ nĩ matũmire ndiganĩrie kĩgongona kĩu nĩ kuona icio nĩ drama. Gĩtũmi nĩ tondũ
hembo bishop uretwo Johana uramuhakaga maguta akahaka nyarari to maguta na mitugo yothe ya hura thoni no acio tondu mari kanitha-ini wa muthungu kana foreign the religions ndagiurio no nie maitu na baba mathie kuhake gongona-ini kiria kingonie makarehwo igoti-ini ni ruo runene muno no ruo rutire hau ruo rwiriri uria mugikuyu eriganeirwo nyonaga my own bishop Archbishop of Kenya of Anglican Church agithi kuria Kajiado kehumba matonyo make makimathai na mageka magongona mao makimathai na matiuragio na matinyitagwo no gukuoka kwi mabishop maria turi nao agikuyu ni ta ndumu mundu ni ta kurigwo ni maundu magatuika gutuhinye kundu ucio twiha ni tondu gwa kigongona githeru kia mukuru wa Nyagathanga na nduma ni hoteli utheru kuma riu mundu obothe amenye uguo ni ngatho ngai akurathime muikareri gite wa cira wa kiago nawe twariria na kiugo kimwe muira tucoke igoti-ini tuigwe uria rituiro rikwirwo muthenya wa mbere ni ngucokio ngatho njokerie andu kuma ruriri rwitu igoti riri ndona andu maumite kona ciothe mokite tunyitanire tugitire unduire witu undu uria ngiga gucokia ngatho ni hari mawakiri maitu kweli agikuyu ni twaciarira tugithomithia tondu uria ndona kiria kirakinyirwo muno tokurekio tagutwika mugikuyu ndakanyitwo agika maundu make ma unduire tene na nikio kiundu kiria turenda muno gikike ni twacokeria mawakiri ngatho muno tondu ni merutire gututeithiriria ni ngatho haya ni ngatho gwiciria mwiroreri wa Kameme TV no akigua maria mamarehete guku igoti-ini na riu twauma haha tugucokora guku igoti-ini nigetha ituiro rikorwo rigikiheanwo ni mucirithania Nyaga na wona magituhe makiheana itua ria uria magugitua uhoro ucio ni gukorwo ngikurehera mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwaini na ta uguo waigua Martha Karua akiuga mawakiri aria mari guku tieri kana 3 ona kana 5 muthenya uria twirega guku mari makiria ma 51 reke twirorere tukione uria magutua na matua ni ngukumenyithia mutamburuko-ini wa mohoro maitu ma hwaini mwirori wa Kameme TV muhuri mbica witu wa muthi etagwo Alice Wangeshi wa Waithera wakiigua kamuhwa ngunyira niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi Ngatho wa Mbui kuma kuria kaunti-ini ya Murang'a na ni ciro naguo tugukorwo tukirumanirira naguo muthenya wa umuthi kwa ndagika ino njitikirie tombe twikirie ro hanini no ni ngatho ni undu wa we uraturumirira kwitukira Facebook ya Kameme TV Kenya na kwa mundu kiumbe ya Gicimo Joseph Njira muthenya waku ukihana atia tombe twikirie hure ngirathi ya mai tucokererie Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire ginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Teta cia ng'aragu. Tai kwangu ng'ombe karibu 30 imekufa. Ona athira mugunda ndaigwa taingirira maithori. Mbura ya El Nino ihanite ta mutu ofatie ne gwetikirika mahinda-ini maya. Mumera ukirio ni ng'ombe gutiri na irio cia ng'ombe gutiri cia ciana nini atumia matiri runyeni. We now have reports of rampant illegal logging of forest. Niguo gutigirira no wagia na umenyo wigie maria maturigiceirie nyitanagira na mwandiki witu gitawa Wanjiku mutamburuko-ini wa mohoro muthenya wa Jumamothi guku gwa Kameme TV muthigi wa ruriri. Thiini wa ritwa ria Jesu mwanake ucio ni akuoneka na ndekura. Ithenya ria mundu urite ritingiorio ni mbeca ona kana utonga wa muthemba ungi o wothe. Nginya muthe tutitwamenya niki. Olire August 1998. Ciuria nyingi. Miaka iyo ni mingi muno. Na marito utwirira kuria jeria. Maithori
o hamwe na ihoru ikagomera family cia aria moreirwo ni endwa ao. Ohe mami ura wanjiarire ngoro citu ni cikwendete o kuri uri coka mucii na twakuona ni tugukena. Ndaguthaitha Njeri tondu ona ndiakuhurite ngaguthukia ni miiko iri tu ndakuringite nayo nawe riu ni uhuraga twana twaku ndaguthaitha weumirie. Aria morite tukoruria nginya kuria mari tukamanyithania na family ciao. Bangu ndio najua lakini mama simjui. Maithori maru na kieha magatuika magikeno. Ndasa huyu ni ndugu yako akire mugabi wanyu. This is your sister. Sasa huyo ako hapo. Sasa huyo ndio mama. Wacha I want to surprise you. Huyu sasa ndio mama. Yeah. Hey, thank you. Nyitanira na ndagitari wa njanjo ya muturire Mani Nyari. Ithio mawira maya no Ngai uthuteithagia na agatuika maundu mega. Ukiagira ukwagira muno. O muthenya wa Jumamothi ciehanda thinacara cia rucini nginyagia thaa 3 cia rucini guku gwa Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ngatho ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Durubeni matũra-inĩ muthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ngatho ni undu wawe uranyandĩkĩra kuma kũrĩa guothe ũratwĩrorera nginyagia mĩkawa ĩrĩa ĩkĩraga Karavation ya Kameme TV. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩama kĩa ene irabu kĩa Barita rĩu nĩ kiugĩte atĩ nĩ maranyita mbaru thirikari thĩinĩ wa mbara ya kũhĩtana na njohi thumu, mbara ĩrĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua akoretwo agĩtongoria gũkũ bũrũri-inĩ na mũno makĩria gĩcigo-inĩ gĩa gatagatĩ wa bũrũri kũrĩa andũ makoretwo magĩkua ũũ nĩ kumana na ũnyui wa njohi thumu, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte mbara ĩno gwakĩrĩria ona makĩria. Kĩama gĩkĩ kĩa Barita kiugĩte atĩ matikoretwo magĩkuruhanio harĩ mĩtaratara ĩrĩa ĩrarĩrwo ĩgiĩ kũhĩtana na njohi ĩno njũru ya guthukia muingi. Tuthikiririe miario ya hau kabere ya rugamiriria kiama giki. Ya andu no makue ni undu wa njohi na ne gwenda kuga na ndimo makumuno ati mundu no akorwo akendia thumu na ario kuu na no arahura biashara. Eno bara ya njohi ino retwo njohi njuru, wa mbere tukenetio ni deputy president ni uria aramiajirie na nĩ tũkenete kuona atĩ he mũndũ ũreciria ũhoro wa andũ arĩa maranyua. No nyingĩ nĩ tũkwenda kuga atĩ ona ithuĩ twĩ association nĩ tũretĩkania nake na nĩ tũkwenda komiti iria cirathondekwo tũkorwo twĩkuo thĩinĩ wa komiti icio, tondũ nĩ ithuĩ twĩna information ĩrĩa yagĩrĩire na twĩna information nyingĩ mũno tũngĩteithia thirikari. He maũndũ mana ingĩenda gũtara thirikari ĩno itũ ya Kenya na ndĩ mũhũri wa biashara. Wa mbere nĩ atĩ njohi ĩyo ĩrendio njũru ndiuraga ta mbura kuma na igũrũ. Njohi ĩyo ĩrathondekerwo haha Nairobi, ĩgekĩrwo ngari ĩkagerera bara citũ ĩgakinya nginya county, na nĩ kũndũ kwĩna borithi bara na njohi ĩyo gũtirĩ mũndũ ũramĩrũgamia. Njohi ĩyo nĩ twĩ nginya thaa 9 nĩ ĩkoragwo ĩkĩdistributwo matũra-inĩ na twĩna information ĩyo. No nyingĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũrenda gũtwarĩria, ithuĩ tũraheana information ĩrĩa yarĩ gatanga no ithuĩ twaheanĩte na twaheanĩte mwaka mũthiru. No ngĩ ũkona kwĩ mũndũ ũregucia na kũruta wĩra wake. Wa kerĩ, no ngwenda gũthaitha county government, kĩhinda gĩkĩ nĩ ndĩramenya nĩ kũndũ kũingĩ mũno license cithirĩte cika expire. No nyende kwĩra county government rĩu nĩ kĩhinda gĩa kuga atĩ ĩno county ona ndakũnengera license ĩno, county ĩna watho wa kuga kĩrĩa kĩrĩendagio county-inĩ. Wakorwo makwenda twendie brandi 3 brandi 4, county has the power. Na kũngĩtuĩka kwĩrwo gũkwendio kĩrĩa gĩkũnyuo nĩ kĩna nĩ brandi ta 4, ũkorwo kĩendia brandi ĩgĩtĩgĩcĩrĩtwo nĩ county, county na rũtha rwa gũtunya marũa. Let the county government be serious na kĩrĩa kĩrendio. Wa gatatũ, no nyende kwĩra county government kĩhinda gĩkĩ nĩ tũkwenda kũrĩa thibitarĩ-inĩ cia county
gwikirwo karumu kamwe kangithimaga njohi iria twina shaka nayo no ngeti njohi yanyitwo no nginya ireho Nairobi kwa government chemist negwenda kuga county no cihote gwikira karumu kamwe karia karithimaga njohi iria ina thono nyingi kana njohi turaigua eno njohi ti njega wakana negwenda kwira county government ukehe mundu license andu acio othe makorwo me association ini ona tene aria maturite kuo ni monire matatu ciari na thina ciaingirio sako ni mwecimu wa micuke na ngai muige wega hari ari maundu ma matatu mothe ni magire njira koguo umuthi ni kure ku mundu ndakaheo license atari association ini ni wega kudiu na association handu wa kudiu na mundu kiumbe wakana ni ati njohi iria cirathi cikinyitagwo ni kwirwo njohi iyo ithondekeirwo ku na ritwa riayo ni tumenye ni gutiga kuona kwanyitwo njohi na haha borithi ni irwo mundu ucio ni ekirwo ngatheti-ini na ndirona kayo kanene magatheti ati njohi ya ng'ania ni uthondekaga njohi ng'ania itagwo ng'ania na njohi iyo ni turanyitire na ng'ania ni anyitwo na nikyo twenda kuga distributors mundu wothe ura distribute njohi tondu akorwo nengetwo ni manufacturer ni akorwo na marua ma manufacturer acoke njohi iria ciothe ara distribute ni akorwo aciandikite na aneane gwi county government kana aneane kwa commissioner wa county nigetha angikorwo na kindu kingi kiria atandikite gi gwake ni atunywo marua na atwarwo igoti-ini manufacturers aria mekuo ni tuheo maritwa kwina manufacturers aigana Kenya na marathondeka ki na tutige tu guka kuhurana na andu aya nini airabu ni twambe tuthi haria source ungienda kuhinga mai ma Nairobi thie ndaka-ini uthi uhinge mai macio ungihinga mai macio Nairobi gutingigia mai koguo ni tutige kurora o mundu uria wina kirabu ni turore njohi ino irauma ku na ithondeketwo no na irokiri atia ngerekereria ni ati thigari iria cie twinacio macinani-ini ona guku Nairobi ni ngwenda kuwa ni cigeretie muno na information ni tukumahe na tukimeaga information iyo ni tukwenda irute wira twaheana information koguo all in all bare no ya njohi ino njoru kana thumu uyu radio ithuĩ nĩtwĩtĩkĩte tũkũnyitana na thirikari na nĩtwenda kuga atĩ ona ithuĩ nĩtwĩkĩrwo bondi-inĩ icio cia county kana cia sub county nĩgetha tũheana information. Haya nĩ rĩtana kũrĩ arũgamĩrĩri a irabu gũkũ bũrũri-inĩ. Tũthiĩ nginya kaunti-inĩ ya Nyeri na kũrĩa arĩmi 15 a ng'ombe cia iria ũmũthĩ nĩ maratugwo nĩ kambuni ya Brookside. Hũ nĩ thutha wa kĩhĩtahĩtano kĩa mũrĩmi ũrĩa ũgũkorwo aigĩte wega silage nyingĩ, na hũ nĩ thutha wa kũgetha nyeki na thara ũrĩa maheirwo nĩ kambuni ĩno mahande. Wahu Ngũgĩ nĩ ararũmanĩrĩra na ndeto ĩno mũno makĩria. Wahu geithĩka tũmenyithie nĩ marĩkũ tũtanyĩte mwena ũcio na kĩhĩtahĩtano gĩkĩ kĩa Brookside kĩhana atĩa? Teine ya Nyeri mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ ũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ũrĩmi wa iria kaunti-inĩ ya Nyeri ndĩ taũni-inĩ ya Chaka plant-inĩ ya Brookside, na mũthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka ciĩgiĩ ngerenwa kũrĩ arĩmi a ng'ombe cia iria mwaka mũhĩtũku wa 2023. Kambuni ya Brookside nĩ yakorirwo ĩkĩambĩrĩria mũtaratara wa kũhe arĩmi thara na nyeki ya kũhanda nĩgetha gũkorwo makĩhe ng'ombe na magathondeka silage. So mũthenya wa ũmũthĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ arĩmi 15 magũkorwo makĩheo ngerenwa. Arĩmi aya 15 marutĩtwo harĩ arĩmi aingĩ arĩa makorirwo makĩheo nyeki ĩno na thara, koguo arĩa marutĩte tani nyingĩ mũno kaunti-inĩ ithano cia Mount Kenya nĩo marĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ makorwo makĩheo ngerenwa itiganĩte. Ndenda kwambĩrĩria kwaranĩria na arĩmi, kwambĩrĩria na maitũ wĩ haha, ũkorwo ũkiuga rĩtwa rĩaku na ũgĩthiĩ mwĩroreri wa Kameme TV na ũnjĩre hihi ũrĩmi ũkoretwo ũhana atĩa na kuma waheo nyeki ũigĩte silage ĩigana atĩa na ng'ombe ciaku igũkorwo ikĩrĩa kwa ihinda rĩigana atĩa? Marĩtwa makwa njĩtagwo Royce Mũihaki, ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe magera mwena wa Gatũndũ North Nyethũ, na ngoretwo ndĩ mũrĩmi wa Brookside kwa ihinda iraihu, na nĩtwaheirwo nyeki ĩyo tũkĩreherwo na tũkĩhanda
ihinda na nĩ ngoretwo nyonete maimirĩra mega kumana na nyeki ĩyo, na nĩ ndĩrarindĩte silage kĩmera kĩu kĩngĩ kĩrathirire 2023 over 10 ton cia silage, no mwaka ũyũ nĩ nindĩte makĩria wa 24 tons ya silage. Kwa nĩ nyonete Brookside tũgĩtwarana nao wega na magĩtũtwarithia wega, na ndĩ ũmwe ũrĩa ũracagũrĩtwo thĩinĩ wa ngerenwa ĩyo ya andũ arĩa maigĩte silage nyingĩ. Thengio muno Lois, kejaranirie no ngiwe haha hihi maritwa maku coke uje nawe wigite silage hana atĩa na mũtaratara ũyũ we ũrawoya ũrawĩkia ũhana na njĩra ĩrĩkũ ta mũrĩmi wa ng'ombe cia iria? Nĩ wega mũno, harĩtwa njĩtagwo George Gacanja, ndĩ mũrĩmi kuma Teto sub county Agũthigaki ward, na nĩ twaheirwo nyeki nĩ Brookside na nĩ tũteithĩtie mũno. Twaigire silage, ndaigire silage na tani 15 na nĩ indeithĩtie mũno, na ngona ĩno njĩra ĩrĩa mũndũ angĩhoka mũno hĩndĩ ĩno kwĩna mabandiriko ma rĩera, na ĩyo nĩyo njĩra ya gũthiĩ. Nĩ tũkenete mũno. Nĩ thengio, ndĩkĩrĩrie na mũrĩmi wĩ haha nake akorwo agĩtwĩra hihi mũtaratara ũyũ kuma mwambĩrĩria mwaka mũhĩtũku wĩigĩte silage igana atĩa, kwanyu nĩ kũ, na ũgeithie mwĩroreri wa Kameme TV, na hihi mũtaratara ũyũ ũraũiyũkia na njĩra ĩrĩkũ, na ũngĩenda mũrĩmi wa iria hau nja akorwo agĩka atĩa? Niĩ njĩtagwo Titus Kariuki, nĩ niĩ coordinator ũhoro wa kũramata arĩmi kambuni-inĩ ya Brookside, na mwaka mũthiru nĩ twambĩrĩirie mũtaratara wa kũiga mahuti tukĩhucia arĩmi na twekĩrĩte iwango cigana ona tukauga mũrĩmi wothe ũngĩhota kũiga tani 10 gũthiĩ na igũrũ, mũrĩmi ũngĩhota kũiga tani 5 gũthiĩ nginya 10, na mũrĩmi ũngĩhota kũiga tani nini tani 1 nginya 5 tukageria nĩ tũkũmako tukimahũra njeki na kanyamũ kaigana ona, niguo tondũ nĩ tũrona ũrĩa rĩera rĩrathiĩ rĩgarũrũkĩte maũndũ macio mothe, tukakorwo tukĩhimiza arĩmi maige silage na njĩra ciothe iria irĩ kuo, na nĩ twĩ tekinoronjĩ nyingĩ cia kũiga silage. No ũige ga tube silage nini, no ũige silo wenjete mũtaro, na no ũkorwo wakĩte iria twĩtaga bunkers wake wega ũhote kũiga silage nyingĩ. Na tũrera arĩmi ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa ĩngĩhota kũrehe kĩrĩa twĩtaga sustainability he sector, atĩ iria ndũrĩrutaga hingo ĩrĩa kwĩna mbura, ũrĩrutaga iria hingo ciothe tondũ wĩna mahuti. Na ningĩ ũrĩa ng'ombe yũmbĩtwo ĩrĩ irio mwaka mũgima ihanaine, na silage nĩ njĩra ĩmwe ya kũhota gũkinyithanĩria kũhe ng'ombe irio ihanaine mwaka mũgima, tondũ ũrĩingĩraga store ũkaruta irio, arabu nĩ ũgũkorwo nyihĩtie nginya riba. Nĩ tũĩ anake aitũ a wĩra nĩ makoretwo na changamoto, koguo akĩruta irio na agekĩrĩra ng'ombe nĩ wĩra mũhũthũ gũkĩra gũikũrũkaga ngurumo akoya kĩmũrigo gĩa thara agoka gũitĩrĩra. Harĩa arĩingĩraga agekĩrĩra ng'ombe tene, ng'ombe ĩkarĩa, ĩgathiĩ harĩa ĩgakoma, ĩgambĩrĩria gũthondeka iria, na hau nĩho tũrakinyĩra. Rĩngĩ ngerenwa iria arĩmi maraheo mũthenya wa ũmũthĩ citariĩ atĩa kana cihana atĩa? Ngerenwa iria tũramahe, mũrĩmi wothe nĩ twaroraga quality ya silage, tondũ silage nĩ ĩkoragwo na quality. Ũrĩa ũigĩte tani 10 gũthiĩ na igũrũ twamaheaga 20,000, turamahe 20,000. Ũrĩa ũigĩte kuma tani 5 nginya tani ikuhĩrĩirie 10 tukamahe 15,000. Ũrĩa ũigĩte thĩ wa tani 5 tukamahe 5,000. No ũndũ ũyũ tũrawĩka bũrũri mũgima, tondũ no mũhaka tũthiĩ hamwe tũgĩkũria sector ya iria bũrũri-inĩ witũ. Thengio mũno. Na ũcio ti mũrĩmi Nyambe Njoge Mũhera, nĩ mũrũgamĩrĩri kana coordinator wa arĩmi kambuni-inĩ na Brookside. Na ũguo wakorwo ũkĩigua mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ arĩmi magũkorwo makĩheo ngerenwa mũthenya wa ũmũthĩ, arĩmi kuma Meru, Embu, Nyandarua, Nyeri na icigo ciothe cia Mount Kenya region magũkorwo makĩheo ngerenwa. Na ndathoma ona nĩ kaũndũ kamwe atĩ ng'ombe yendaga kũrĩa irio cihanaine mwaka mũgima, na ĩkorwo mũtaratara ũrambĩrĩirie last year. Ndĩrehoka atĩ arĩmi arĩa magũkorwo magĩtugwo mũthĩ kana makĩheo ngerenwa, ng'ombe ciao nĩ ciongereirie ũruti wa iria. Na koguo nyambe ngũcokerie mwaro kwa ihinda rĩrĩ kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Nyeri, taũni-inĩ ya Chaka, njĩtagwo Wahua Ngũgĩ, nake mũhuri wakwa wa mbica etagwo James Maina. Tũcemanie mwĩroreri wa Kameme TV mũtambũrũko-inĩ wa mohoro, mwaro nĩ waku.
Haya, tukima kuya hukorea kaunti-inĩ ya Nyeri tũikũrũke nginya kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ na thĩinĩ wa itemi rĩa gũtigĩrĩra atĩ mũingĩ wa gĩcũa-inĩ nĩ wataũkwo wega na wagunĩka na wonjoria wa maĩ-inĩ oro ũndũ ũmwe na ũtegi wa thamaki. Rĩu kĩũngano kĩa WWF Kenya nĩ matabanĩtie kĩgomano mwena wa Mombatha na kũrĩa ategi a thamaki marathiĩ na mbere na gũthomithio njĩra cia wonjoria wa maĩ-inĩ nĩguo twĩtaga na kĩmonimoni blue economy oro ũndũ ũmwe na ũrĩa mangĩkorwo makĩgunĩka na tabarĩra ngũrani thĩinĩ wa wĩra wao. Ndegwa Gathũngũ nĩ mwandĩki witũ. Ndegwa geithĩka na tũmenyithie we ũthomete kĩ tondũ ũgĩtũraga Mombatha. Thank you muno kuria wa gĩcimo wĩkũ studio gathie na mbere na kunyamũkĩra na njĩra njega kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha na gũkũ ikĩro cia ũrugarĩ irĩ igũrũ mũno makĩria ikĩrũgamĩra digrii 32 thĩinĩ wa ũrugarĩ na tauguo wagweta hau kabere nĩ atĩ nĩ harĩ na kĩũngano kĩmwe gĩthiĩte na mbere na kunanĩra njũng'wa na anyiti itemi thĩinĩ wa sekta ya ũtegi wa thamaki o ũndũ ũmwe na wonjoria wa maĩ-inĩ nĩyo blue economy kũrĩa macokanĩrĩire nĩguo makorwo magĩthugunda na kwarĩra mĩtaratara ya ũrĩa mũingĩ wa mwena ũyũ wa gĩcũa-inĩ ũngĩkorwo ũkĩgunĩka mũno makĩria na ũtegi wa thamaki. Tũkũririkana atĩ thirikari ĩkoretwo ihenya-inĩ harĩ kũgacĩrithia wonjoria wa maĩ-inĩ nĩguo blue economy nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ kũrĩ na irio cia kũigana kũhetũkĩra thamaki o ũndũ ũmwe na gũtigĩrĩra mbeũ njĩthĩ na aikari a gĩcũa-inĩ nĩ makorwo na mawĩra na gũthiĩ na mbere na wonjoria. Na nĩngwenda tũnyitanĩre na amwe arĩa mekinyĩtie thĩinĩ wa kĩgomano gĩkĩ hihi makorwo magĩtũtarĩria. Na asante sana, ningeomba uanze na majina na pengine utuelezee kuhusiana na uvuvi na vile jinsi mnavyoendelea katika warsha hii. Naam, kwa majina Masud Rashid Saif kutoka Old Town Mombasa. Nashukuru sana kuanzia kufika kwenye hii meeting ya KWWF. Kumepata faida nyingi sana kuhusu tuna na tumepata maarifa zaidi ya kuhusiana na tuna na faida nyingi za kuhusu tuna. Mpaka hivi sasa tunashukuru kwa faida tulioipata na hivi sasa hivi tunapigania tuwe na uvuvi mkubwa wa kuvua tuna ili tuweze kupata data zaidi na sisi tuweze kutambulikana katika ulimwengu. Kwa hiyo kitu kinachotusumbua zaidi katika uvuvi wetu ni vifaa vya kwenda kuvua tuna kina kikubwa. Vifaa tulivyokuwa navyo ni hivi vya kuvua maji kidogo. Kwa hiyo tunaomba WWF ishirikiane na mashirika mengine ili kuweza kutusaidia kama sisi wavuvi wadogo tuweze kupata ujuzi wa kuvua tuna wa maji mengi kina kikubwa. Sina mengi ya kueleza, nashukuru, asante sana. Naam, asante sana. Tupate mama hapa, utaanza na majina yako na pengine utuelezee katika biashara ya uvuvi na pia samaki. Pengine nyinyi kama wamama mmejitahidi vipi na kufuatia masomo ya hapa mtaendelea vipi? Kwa majina naitwa Aziza Ali Abdalla kutoka Lamu. Mimi ni muuzaji tuna na kawaida sisi tuna changamoto kwa sababu biashara sana ni wanaume ndio wanashughulika, lakini tunashukuru tunapata samaki na tunaweza, although kama hivi tunakuja kwa mikutano kama haya, kama leo tumekuja kuona vifaa vya technology ambao vitatusaidia hizi uvuvi wetu. At the same time yale mashida zetu tulizonazo watu wa WWF kulingana na mashirika pamoja na mashirika mengine watu wamekusanyika pamoja hapa kuangalia ni vipi wataweza kutatulia hizo matatizo. Kama kwa mfano shida kubwa tulionao Lamu ni upande wa barafu na upande wa transport. Zote hizi zinachangia ili tupate kufikisha mazao yetu yakifika huku yatakuwa bado yako kwenye usalama. Na pia tuna shida kubwa ya upande wa transport ya kuleta mazao yetu kutoka Lamu kufika Mombasa. Maana sasa hivi tunategemea public transport ambayo hiyo nayo sengine gari zinaharibika, inakuwa ni changamoto kubwa tulionayo. Kwa hivyo tuna mikakati ili ambao tuangalie ni njia gani tutafaidika, tutaweza kuboresha. Na ndio tuko hapa na tunashukuru sana kwa yale mafundisho tunapata kutoka WWF. Pia wanakuja paka kule mashinani wanakutusaidia kwa seminars, tunakutana na wao pamoja na wavuvi na tunaangalia vipi tutaboresha.
Na pengine wito wenu kwa serikali ni upi, tukikumbuka ya kwamba serikali imejenga soko pale Liwatoni na ni soko ya samaki ama kupeleka samaki katika soko ya nje ya nchi. Pengine wito wenu ni upi kwa serikali? Wito wetu tunataka serikali itusaidie sisi hasa tulioko Lamu, maana yake ni changamoto kubwa sana. Na huko ndio samaki wengi wapatikana kutoka Lamu. So hiyo nataka hii serikali iwe itawezesha mvuvi afikishe samaki wake kule Liwatoni na watoe njia ambazo watakuja kuchukua wale samaki kutoka Lamu wafike huku na sisi tufaidike. At the same time pia ningependa kuambia serikali iwatie wavuvi mikopo ambayo itaweza mtu kununua mashini yake, kununua dau yake, na akipatikana na shida zote mvuvi kama yule ataweza kufaidika. Kwa hayo machache, asanteni. Naam, asante sana mama na kila raheli. Asante sana. Naam, mwiroreri wa Kameme TV acioni amwe anyitite mina makiria no aigwane ategia thamaki na onjoria akwendia thamaki iria kaigi na kaigi inyitagwo iria-ini ria Indian Ocean, na taugo aigwa kigweta uhoro wa tuna. Iyo tuna ni muthemba wa thamaki iria inyitagwo kana itegagwo ndia-ini ndiku cia iria ria Indian Ocean, na ni thamaki ikoragwo na makiria wa uritu wa makiria ma kilo 20 guthie na mbere, na ugo makahoya thirikari ithie na mbere na kumanyitirira niguo makoro mari na uhoti wa gutega thamaki ici muthemba wa tuna, kuona ati nikoragwo cietikirikite muno makiria thoko-ini ya guku bururi-ini o ndumwe na nja wa bururi, na niguo makoro magithie na mbere na kumatha umatho wao muthenya. Na no igwa hau makiuga ati makoro magithukirwo indo iria ingihotithia kana ingimahotithia guthie ndia-ini ndiku. Koguo ni mamwe ma maundu maria tuguthie na mbere na kurumanirira namo guku mwena wa gicua-ini, tukiririkana ati county ithano cia mwena wa gicua-ini iri hugururu-ini ria iria ria Indian Ocean, na ugo ni kuga ati ni kuri na mieke mingi ya mawira na wonjoria kuri aikari a mwena uyu wa gicua-ini. Kuma county ya Mombasa, ritwa riakwa ni Ndegwa wa Gathungu, Njoki Mwaro kuri we wiko studio kuria wa Gicimo. Nĩ ngatho Ndegwa kuma kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, na tũthiĩ nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua kũrĩa MCAs thĩinĩ wa mbunge ya kaunti ya Nyandarua hamwe na gĩkundi kĩa atongoria rĩu nĩ mateteire thirikari ya kaunti ĩno, na nĩ thutha wa riboti ya mũthũrimi wa mathabu kuonania atĩ kaunti ya Nyandarua nĩ imwe ya kaunti iria citarĩhĩte mathirĩ mayo. Maugĩte atĩ thĩna mũnene ũrĩa ũcũngĩrĩirie ndeto ĩno nĩ ene kandarathi gũkorwo magĩte kũruta wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na ũguo gũcũngĩrĩria gũcererwo kwa riboti ya ũthũrimi wa ũruti wa wĩra wao na nĩgetha marĩhi mao makorwo magĩkinyanĩrio. Thegio ndirakwamukira wega imoko kuma guku all kalau gukwari kaunti-ini ya Nyandarua. Ugu wagitariria ni mane ati MCAs abunge ya kaunti ino hamwe na gicunje kia muingi wa guku ni magiteteire ikinya riu ria thirikari ya kaunti gukorwo itakuriha mathire, makiuga ati ni maundu matiganite makoretwo magicungiriria undu ucio. Ngwenda tukoretwo kinyitirana na MCA wa guku mwena wa Rurie, ihi akorwo agitutariria kuria bunge-ini niki kirathie na mbere gitumite ati thirikari ya kaunti ni iregete gukorwo kana ni kuremwo kana ni kurega gukorwo ikiriha mathire. No wambie na ritwa ihi no ukorwo ugicokeria kiuria kiu. Njitagwo Thinji wa Kirigana, ni MCA wa Rurie, ni thuritwo kou na tigiti wa independent. Ndenda kwaria njuge ati thiini wa marihi ma pending bill kwanja ni turemereirwo ni tondu wa gucerithirio kwa mbeca thiini wa kuma kuri thirikari nene the exchequer. Kiria kingi ni ati miradi iria itarikite okorwo ni ta mundu aheo borehole akaga kwenja uriku uria wagiriire, akaga gutwarana na BQ, akendia ringi kinya casing ciake, mai mau makoima. Wanjiko wa thiku ici ni ohigite, ona miradi ndirarutwo wega, ona one maratwira tondu ni part ya oversight. Uguo kindu kiria turaregana nakio ni mundu anjie kuga na ni contractor ati ni arutite wira na ndarutite wira. Orikia wira ithuĩ tutire na thina, no kiria tutekwenda tutikwenda miradi itarikite. Tariu ni kuri borehole yana haha handu hetagwo Matara yenjetwo past regime. Gavana witu ni athire we akiruta wira munene muno, na wira ucio arutire twathire tukihingura borehole ndingihota gukorwo insufficient ina mai sufficient ma kuhe andu ona andu ta 30 irahe andu 10 icoke ikirwo sora ya milioni 5 ikirwo bombo ya milioni ingimwe kaba kuga hatire project twethe otherwise to ni kuri na mboro kundu kungienjwo mai. Kiria kingi ngwenda kuga ni ati riu thiko ici uria turikaga nigetha ukorwo ni mai mau wenja ni ma mwena waku
ithuĩ nĩ tũraruta kinya mbeca cia hydrological survey nĩgetha mũndũ enja magakome make agathiĩ agathimĩrwo na kũu oka acanki borehole yaga ĩkora no ti mbeca cia Wanjikũ cikora. Thank you. Thank you makĩria na tũkorwo tũkĩnyitana nawe. Hihi ũhoro wa ndeto ĩyo ya gũkorwo thirikari ndĩrĩhĩte mathirĩ, hihi we wĩ ta mũikari ũrona atĩ ũndũ ũcio? Marĩtwa makwa nĩ Bishop Michael Mũturi na nĩ coordinator wa kũrinũ thĩinĩ wa Nyandarua. Niĩ ngĩnyitanĩra na thirikari nĩ nguona hatiagĩrĩire pending bill kũrĩhwo andũ arĩa matarutĩte wĩra. Nĩ kũrĩ andũ mamenyerire kurutaga tũwĩra akambĩrĩria kabarabara haha kĩambĩrĩria na kũu gũgĩthi kũrorwo na kũu mbere barabara ĩyo tindutĩre wĩra ona hanini. Rĩu mũndũ ũcio agoka na tũmaratathi agakora gavana nĩ ngwenda ndĩhwo mbeca ciake no gwathi o ground gũtirĩ wĩra mũrute oro na ũmwe. Nĩ ingĩhoya niĩ thirikari ona thirikari nene nĩ wega andũ acio maheo wĩra ma contractor makaumwo thutha makamenya wĩra ũrĩa makarorwo wĩra ũrĩa mararuta tondũ kũrĩ andũ matarutaga wĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ingiuga mũndũ ũrĩa ũkũrĩhwo nĩ ũrĩa wĩna iratathi rĩagĩrĩire na gũthiĩtwo ground gũkoneka wĩra ũrĩa arutĩte. Asante sana. Thank you makĩria no tũkorwo tũkĩaranĩria na mũthuri ũngĩ wa mũico wa ino ũkorwo kĩambia na rĩtwa rĩaku hihi ũcokio tũtarĩrie. Ndũreciria ndeto ya gũkorwo thirĩ ũtakũrĩhwo ta ĩkũndĩrĩ ũthii wa na mbere? Hama rĩtwa makwa njĩtagwo George Rũgene na niĩ ndĩ mũhũri biacara thĩinĩ wa taũni ya Karau. Ũhoro wa kũndĩrĩ project ĩthiĩ na mbere nĩ kaba ũngĩndirĩ ũgĩkorwo ũkũrutwo wĩra ta ũrĩa ũrarutĩtwo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wĩra shadow. Ta rĩu ingĩrũthĩrĩria borehole haha Kĩanda ĩratũrĩte na thĩna mũingĩ mũno tondũ yenjirwo ĩkĩrwo tũmĩberethi tũnini yanyua maĩ hanini andũ ũrocoka rũgama ĩracokire kũhũthĩra mbia nyingĩ mũno gwĩkĩrwo KCC ingĩ na thĩ mita 50 nĩgetha andũ acio macabwo na maĩ. Koguo mawĩra mamwe marĩa marutagwo shadow ti mega ona hanini. Ũngĩũka sector ũngĩũka ta kapteni kũndũ kũu nĩ kwarĩhĩtwo gwatuĩkĩte nĩ gũthondeketwo nĩ gwatuĩka nĩ gwĩkĩrĩtwo mĩtaro nĩ gwĩkĩrĩtwo drainage no gũtirĩ kĩndũ thĩinĩ wa ground no mũndũ ũcio nĩenda gũkorwo akĩrĩhwo. Koguo thirikari tũrarĩra thirikari na tũra support MCAs mũkinyĩre hau mũtigetĩkĩre kũrĩha mũndũ wothe ũtarutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire. Ũngĩthiĩ ta bandũ akariamu ũgũkora kũndũ kũu atĩ nĩ gwathondeketwo na ikaria kũu nĩ marona ti gũthondeke. Koguo ũndũ ũrĩa ũrarũo nĩ ũndũ ũronekana thĩinĩ wa ground ti ũndũ wa gũthihũrwa siasa. Acio angĩ marahũra siasa ningĩ mahe kaũndũ kanini atĩ Nyandarua tũrenda thayũ. Na wakorwo nĩ ũrenda gũteithia Nyandarua ndũkĩmĩrũĩre ĩtige kũiywo ũrũire ũtige kũiywo nĩ andũ acio maraiya ũtige kũrũĩra andũ erĩ kana mũndũ ũmwe. Thank you mũno. Makĩria reke twambe tũkinye mawoni hau no agĩkorwo ũgĩthikĩrĩria mauga atĩ gũtikarĩhwo ndururu ona ĩmwe angĩkorwo mũndũ ndakĩrutĩte wĩra ũrĩa wagĩrĩire nĩ ũndũ wa mahinda njokie mwarokũrwo mwena wa studio kuma gũkũ Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua handũ-inĩ ya Kameme TV. Nĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra kũrwo mwena wa studio. Na mhorero wa Karavisheni ya Kameme TV kiuma gĩkeno gũkorwo nawe thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni matũũra-inĩ. Tũgũkinyia hau no mohoro nĩ megũcokereria wona ciĩhanda thaa 7.